abo negere ha ne kuria ciraria kiona ni ndicikirio haha aruma twaku thank you very much onake tumuite Ũrĩmi wakwa Mr. Kang'ethe ni muguri wakwa wa tufingarin that's good uria gukire gutugurira niguo nigetha nake agakione na heage uria turahe akaigua wega karera nona taru uria turagukenio gacanjamuka gucanjamuka asante sana urimagira mwena uriku ni wega ugeithia mwiroreri no twirorimagira mwena uriku maritwa njitagwo Edwin Kang'ethe na ni magira mwena wa Kairi Gatundu North. Good. Tatuire tiri Ũrĩmi wa thamaki ukoretwo gugutwara atia na muno makiria kuma mumenyane na Karungu Fish Farm mukoretwo mugiteithania atia na hihi niki wacagura Karungu Farm guka guku kugira thamaki. Mithengio Mr. Kimiti ni bata wakwa ni atiriri ndeithie thamaki njoke nyenderie arei ni ciakwa ti cia gwika ati cia kwendia kana ati cia go farm ati ngenderia andu angi ati mathi na mbere go farm ciakwa ni commercial hapa speke yake niguo na ni njui muthenya umwe tuguka gucera mugunda ucio wako twita mugambo itigwo na twote kuria tuigana ona asante thank you very much thank you yoke ya gatutu uthi ukiona uhetu uthi uhete ogwo asante sana hamaritwa njitagwo Sabina Njoki wa Nderi na guku ni Karungu Farm thiini wa twi Landress Thika Kiambu County wira uria mukoragwo naguo mumejite in ari mu Karungu Farm ukoragwo wira uriku wira uria ithui turutaga muno ri ni guciarithania tugaciarithania tukendia twitwana na twa tilapia twa catfish tuothe tukenderia arimi tabe kana tocio wona haha ekurokete tene muno agire twake atware oku o Gatundu iri amwe no ri ungi thamaki iria mura breed guku thiini wa Karungu Farm hihi no nyende tukorwo tugicimenya muno ni iriku for now mukoretwo muki breed kwa ihinda riri tura breed catfish na tilapia ndithembe o yeri undu umwe wa bata ni wigiririki na ni njui uhoro wigi wigiririki ni ukoragwo roretwo muno nginya ni thirikari ona andu aria makoragwo thiini wa fishery ta tutaririe mutigiriire ati thamaki iria mwakuria cina wigiririki ukinyaneire na ati ona riria murimi okagira atwara mugunda-ini wake ni cigukura na njira iria yagirire mutikumwenderia gathamaki hihi ge tilapia gathi gatuike catfish kana catfish icenjie tuike kindu kingi gitaramenyeka nikio ki wa mbere twina mundu uthomeire uria uhotaga guciciarithania catfish agaciarithania na uria yaganiriire tilapia akamithociarithia na uria yaganiriire no theru ni tuigite na kila kitu kiria kiagiriire ni tuigite nikio uciarithania witu ukoretwo mwega na wiguru no gatuma customer athie akerira ungi agacoka ringi na akerera mundu ungi na gathi akaeneza injirio ya thamaki nije na itiragirwo kuraihu iragirwo ro haha Thika ni ndona guku nginya urimi wanyu wa ku breed urio iguru muno makiria ta tutaririe technology ino njeru murahuthira ya breeding technology ira twinayo kuria hatchery kuria tuciarithanagiria matumbiri ni technology ira kiriu ya murutithanirie matumbi uria catfish yageire gwikwo na ni mundu uria uthomeire uria yagereire gwikwo hau ni ugugitaririo wega atumia ni makoretwo makinyitana magauga ni meita ikundi kana atumia aria makome mici makauga ni mwira mangiambiriria no hote gukorwo kimateithia ta tutariria atiriri we kana inyue niki mwikite kana ikinya riri kuri mukinyukitie ria gutigirira ati ni mwagia na njira iria yagereire ya gukorwo mukirima thamaki na ku encourage atumia angi maingire thiini wa urimi uyu wa thamaki mutumia riria wacokariria tubece twaku ri ndukoige wi buroti ni ndwatwarirwo mugunda ugurirwo buroti ni togwo guku gwitu turi thi wakirwo ka fish pond gaka woe mbeca ciaku wite fundi njakira ka fish pond gaka gacaici gakoro no guo ri gaka ka mita 2 kwa 6 ri kana 3 kwa 4 kuringana saizi ya mugunda ukwakirwo kambate na iguru ona mugunda waku ndukwenja uikie tuthamaki twaku ta 500 thutha wa mieri 6 kimiti icio ni mbeca thutha wa mieri 6 mwana waku hau mai mare urirutaga haha ri marithiaga ugaita haria tunyeni-ini tunyeni tu ni tuorituaga ukarutaga thamaki ukaruta ukoya kamutu ukarugira twana twaku tukaria kanyamu kega ugacoka oko ni aria mraciata ciaria ya kururi mamiri mundu akire mamu wao ka pondi hau nja tagaka ka list amuitire tuthamaki igana rimwe mami kuria ri agoka koya tuthamaki turia tuirio turia akahe tuthamaki agatinda hau mami akenete ona pressure igaika atia igaikuruka uguo tumia na mena ikundi ni manyitane mahurane njeki o mundu makanire ga pondi ici ni mbia cost of production tukwata atia kumeikurukia na hihi tukurorereria mbeca ta cigana riria turauga ni tukurima thamaki ri nikio kindu kiria ingi advice mundu wothe arithie
wa mbere itire ya space no igwa ni ona kabiti hau haku hanini ni ho gwaka kanyamå karaced wa keri irio ciao ri kilo kakonia ga kilo 25 ri ni ukurikia nako irio icio nginya mĩeri ĩki gatiri go tondu thamaki iria hatahagirwo tuirio na gakuniko ga soda ugaikiria uguo igatharana kau ugaikiria kangi ugatigana nacio. Uhoro wa mundu ungienda guka gucera guku mundu na ungienda guka guthoma ona kana aria rugaga moka kunyitanira nigetha mahote gukorwo magikurania na inyuĩ ta community hihi ta tutaririe nini muko muhingurite mirango yanyu ivi murango witu wi wazi wa kila mundu ona acio ayuthi acio nio turenda muno na tukame encourage mathie ona magithura makothi mathomere ino ya fisheries turu ni kuthi njega muno ni tuhingurire murango mundu o wothe muguri o wothe mundu uraigwa ni ndaga na interest na ni igura ndo igohoro wa thamaki uria wi njega na ina faida na ina thoko ya haraka ati thamaki ona ungithi he neighbor ucio muriganitie umwire ndirendia thamaki ri ni akukugurira tunengere namba cia thimu nigetha na kana tutaririe haria tungihota kumuona mundu ungienda guka kugura fingerlings ona kana mundu ungienda guka gugithoma mundu wothe urenda tu fingerling twa thamaki ithuĩ twina twa tilapia twina twa catfish lady anytime no atuhurire thimu na no atukinyire na 0795 384 224 kana 0721 880925 ni thengio ni gututhomithia na kiu ni githomo kega na njui ni tuguka kugira tu fingerlings andu moke kwa wingi magire tu fingerlings yes. Makaiga thamaki ati ndeto njega ungikihota kumiamukira kutiga thiini wa guku Karungu Farm ndurite ndiguguceria mwena wigi ukuria wa thamaki no riu ndukananjurie ringi kimitini turenda ukuria thamaki tukuruta ku thamaki cia gukuria riu guku mwena wa Karungu Farm wi guka ukinye Thika haha makonge ni ugukorwo ugiuka wamukire thamaki ciaku no hote gukorwo gicirithia ndia twambe tuikirie no tugicokereria mwangire ari guku atutariria atiriri mau na mangi maingi maria tutagwetete tuhote kumataukwo na njira igwite ni turacoka thutha kaida atari show.